Beni. Si mnakumbuka kukaa? Sasa ukaikala. Si mnaona hili si mapenzi mingi sana. Etarire mutabo, yoe mutabo. Na leo nikasema aletwe ili nisikia ya kwamba nimetimiza deni ya kwenda kwake. Nini juega ino akahemweke na nigathie kumucerera gwake. Na leo nimagio kana mundu ungi ni ndio kana mutumia wake ni wacha kwanza kijana huyu atusalimie. Wewe ndio unaongea na nene ndukigeithia ndo haya murega mwathani agocwo ngeithia inaguo kwa ngone mwendete Ngai nie njitagwo pale pale na njikara na Ikuru no ni guka witu na ndungata Ngai ndakena tonda kuona rita ria keri gucemani nawe twacemanĩtie nawe na Ikuru tukiendia CD miaka kindu 18 mithiru na itaneanĩte nĩ ngũkwĩra pole tondũ harĩ ũndũ wanjĩrire ngĩkwĩra nĩ ũgucĩtie bangi na tondũ naigua ũkiuga nĩ ũkuohera andũ ndakuohera ona niĩ njohere ndamwĩrire nĩ ngauma na Ikuru na nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene bũrũri-inĩ akĩnjĩra atĩ nĩ nyuaga bangi nĩ ũrĩa twahanaga nĩ ndakũrekera rekera baba witũ ũyũ nĩ guka witũ na kĩo nĩ mũtumia wake tagwo cũcũ wa Komo. Nĩ mwĩ cũcũ wa Komo? Reke tũgeithie tu nĩgetha tũnengere guka. Atĩrĩrĩ mũrĩega nĩ mũranjigua ndiĩ ndĩ mũkenu nĩ gũka gũkũ guka gwa njũkĩrire ũtukũ mũno na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa JCM andutire magego aranjĩkĩrithirie hwaĩ atĩ nĩgetha nyone gĩa gũgĩtheka nakĩo ĩtiguo ũrekire ĩndwĩrĩga kũngũtha na nyundo mũtungatĩri ũkĩmwarĩria mwĩre ambia atige kũharo nene nyũmba ũmwĩre atige kĩrĩa tarĩu ũrona oka na matharau ndamwĩrire oka handũ harĩ andũ aingĩ ndakanarute ngobia rĩu ũrenda kuonia andũ a ũrĩa ũmunyĩkĩte njuĩrĩ nĩ mwendete mũtungatĩri wanyu niĩ ndĩmwĩtaga Beni no inyuĩ mũngĩgeria kũmwĩta Beni nĩ mũkũmenya kũrĩa mũkũrora niĩ no niĩ ndĩna rũtha rwa kũmwĩta ũguo twĩna guka guo nĩ mwaigua na kairĩtu kangĩ haha nyendete gegwĩtwo Joy oi na Joy ndĩna kĩheo gĩaku haha mũrutĩre mũriũ mũrutĩre gakũkũ gaka ingĩkũhe ũhoro wako rĩ twatũrĩtwo twĩ tũcui twĩrĩ guka guo rĩrĩ twanyina wiki igĩrĩ rĩ guka guo akĩrĩa nyina arĩa nyina rĩ tũgĩtigara twĩrĩ kamwe gagĩthiĩ na rwĩgĩ rĩu gaka nĩko ndĩrareraga ngĩthiĩ mũgũnda ndĩrathiĩ nako rĩu nĩwe ndarehera kairĩtu gakwa na wamũkĩre na ngoro njega thengiũ mũno Ngai akũrathime na mũthuri ũngĩ nyendete mũno ekũnene athiĩ kũ mũnengere gaka guka guo nake hwaĩ arathiĩ kambĩ ararigwo atĩrĩrĩ hihi nĩ tondũ nĩ ndathiĩ Nairobi rĩ ngũkua kĩ no ndikĩũĩ nĩkĩ gĩkĩohetwo haha ibuku ja uchukulie Ness nene no agĩũkire akĩrorerwo nĩkĩ tondũ njĩrirwo ndikohore atĩ citikĩohoragwo citakĩrĩ nginyu ohora one no anga ndĩrakĩhĩtia ũguo ndĩroiga
etoguo kuri ndugagithie kuhura twainũka no korwo nĩ ũkũhũra ũnjĩre ndare kwa mũndũ okorwo nĩ ũkũhũra ũnjĩre ndare kwa mũndũ gũkũ Nairobi wa igũrũ kĩheo kĩa nene ndũkuona kũ ayũrire rĩu-rĩ athire kũrĩ onake nĩ gathubu rĩu no anga ndakĩhĩtia na mũtungatĩri tondũ mũthenya ũngĩ erĩga kũnjuga kwĩ nyina atĩ ndimũheaga irio nama ona tũgĩthiĩ ona ta rĩu-rĩ twagĩũka akĩrĩaga ta mũrutĩre tũcabaci tũu ndĩrarugĩte hwaĩ ũcoke uge atĩ ndikũheaga irio rĩu-rĩ niĩ nĩ ndaigania arie na Bishop. Wow, tumpigie makofi sana. Thank you kwa kuleta guka ithe mũtiakena JCM ikara ũguo tũkarĩra hanini tũgatheka ageni aitũ arĩa moka gũkũ ti kũgũrũka tũrĩ agũrũ gũikaraga ũguo guka wĩ mwega geithia andũ aya mũrĩega inyuothe andũ a kanitha wa JCM Bishop Benson Kamau amen mũrĩega rĩngĩ rĩu njũkire gũthitangwo kũrĩ inyuĩ tondũ ndigũkĩendwo ngĩarie rĩu cũcũ wakwa ũmwe agahingũra nyũmba atĩ arute ngũ cia kũruga ngakiuga atĩrĩrĩ athuri atere nĩ moigaga ona mũndũ ũtekũrũa-rĩ nĩagũthithagia rũthanju thĩ ngagĩikia kanyunda ũguo rĩngĩ ngamũikĩria tũmaĩ mũthenya ũcio ngakĩheo tũirio na rĩngĩ kũheo gĩtheri na gacabũ-rĩ kau no nyonaga rĩmwe na rĩmwe no tũtigĩũkire kũrũĩra kwene no tũrĩ o hau na tũtirĩ na ũru niĩ ndinakĩmwĩra rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Njenga wa Karanja na gwitũ nĩ Nyandarũa kũrĩa gwĩtagwo Demi location na thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri niĩ magũrũ nĩ manditũhĩire na ngiuga nyandĩkĩrwo namba cia TV-inĩ cia kanitha ũyũ wa JCM ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkuona andũ ndaigire karatathi na ngĩkora nĩ namba 48 tiga iragĩthogwo igathogwo ndiũĩ nũ thogaga na mũndũ ũcio thogaga ingĩmũmenya niĩ ndamũthita kũrĩ inyuĩ rĩu ngĩcoka kũrora-rĩ ngakora namba iria gũtirĩ ngakĩigua wega nĩ kanitha ũyũ nĩ mahunjio marĩa mahunjagio tondũ ngĩroragĩra o hau ndihotaga gũthiĩ kũraihu ngaigua ĩna ũrutani mũingĩ na ũkagucĩrĩria aingĩ rĩu ithuĩ na ithuĩ twagĩkũra-rĩ tũtikĩrĩ na mĩthiĩre ngĩroraga TV oro hau ngakĩra cũcũ wakwa ũmwe nĩ wona nĩ waigua ũrĩa kũrerwo rĩu ngoka ngoiga atĩrĩrĩ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ nĩ ngũka gũkũ heo kĩrathimo na kĩrathimo-rĩ kiumaga kũrĩ ithe wa mũciĩ na ithe wa mũciĩ-rĩ nĩwe mũthuri ũcio gwĩtwo Benson Kamau tondũ nĩwe ũkĩrĩ na kanitha ũyũ nyendete mũno thiaga o hau ngaikaikara ngakĩrora ngathikĩrĩria mahunjio mega mũno njũkĩte karũgendo kaingĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria ona itekũhota gũthiĩ he handũ heragwo atĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie mwana wa hau hangĩrĩ na hau hangĩrĩ hau nĩ mwakĩmenya ũrĩa ndoiga ngakĩyũmĩrĩria na nĩkĩo Ngai ahotithirie ndahota gũkinya gũkũ na ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ niĩ ndiĩrega kuona kĩũngano ta gĩkĩ
ndikĩrĩga gatene mũno. No rĩrĩ kĩũngano ta gĩkĩ-rĩ gĩtingĩũnganwo nĩ andũ matarĩ na mwĩhoko na mũthuri mwene mũciĩ. Ũguo nĩ kuuga mũthuri akarũgamĩrĩra mũciĩ wega, na nĩkĩo kuona ũingĩ ũcio wa andũ, tondũ andũ a rĩu nĩ mwatũreheire kaũndũ. Tene twaigaga andũ maingĩhe makĩre nyama, andũ a rĩu moigaga atĩrĩrĩ, ta ndinĩria hau herũ atĩ manyihe nĩgetha makahũna kĩrĩa hau ndigũgĩtindĩrĩra. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, na ngaringithania ũhoro ũyũ wa Dr. Bishop Kamau. Amen. Ngaririkana kaũndũ kake tweragwo nĩ mũthuri wahurũkire na arohurũka thayũ, na nĩ arĩ mũndũ wa bata mũno wetagwo ithe wa Karume. Mũthuri ũcio mũngĩathire kwaria ona atakũĩ, ndakũroraga wĩhumbĩte atĩa, ũhana atĩa, endaga ũmwĩre marĩa wĩ namo nake athikĩrĩrie akũhe kĩhonia. Rĩu mũthuri ũcio nĩ atongoretie gema mũno na tũkamĩenda mũno, na arĩ mũtongoria tondũ yarĩ na maũndũ maingĩ. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ndaheirwo kamweke na haha Girigiri, na ngĩkĩaria ũhoro ũcio na ngĩcokeria mũthuri ũcio ngatho, nĩ ũndũ ndakiugaga atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Gema-rĩ wa Girigiri-rĩ na gũkũrĩa gwetagwo Laikipia-rĩ na Clay Works kwa Maturubarĩ-rĩ na nyũmba ĩngĩ yagũire Gĩthaku-rĩ, ũtongoria ũcio ũtangĩarĩ mwega, maũndũ macio mothe matingĩoneka. Ũguo niĩ ona ngĩhoyagĩrwo nĩwe nĩngũigua wega, ona niĩ ngakiuga Ngai amũrũmie na mwehererie moru ma mũhĩnga, nĩ ũndũ ũngano ũyũ-rĩ ndũngĩrehwo nĩ maũndũ moru ma ũtongoria wake, ũrehetwo nĩ wega wake, na nĩkĩo kuona ũngano ũcio ũkĩrĩ mũnene na nĩ mwega. Hau twagiugaga rorokĩrũma Nyamboi kũmwe mũtikĩmenya, ngakena mũno, na nĩkĩo ndĩyũmĩrĩirie njũke menye nĩ ha, ona itekũhota gũka niĩ nĩ ndĩkĩonagĩra o harĩa na nyone mũndũ ũyũ gothiũ gake, kana hihi tũngĩcemania rũciũ ndamũmenya. Thank you. Koragwo hana ũguo. Simpigie guka makofi mazuri. Nĩ ndoiga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩu, na mũrũmie oro hau na mũgĩthiĩ na mbere mũtũhoyagĩrwo na ithuĩ tũtegũkĩhota gũgĩthiĩ, na Ngai nĩ ekũmũnyitĩrĩra hamwe na kanitha ũyũ. Na rĩu nĩ ndakĩona kĩndũ itekwĩrĩgĩrĩire, akari kau-rĩ karĩ ũndũ mũnyinyi to Ngai ũndeheire. Thank you mũno. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Nĩ tondũ ũrĩa mũkĩũĩ wĩra ũnyitanaga, tũnyitanĩte mũno thutha ũyũ o tũgĩethera kanitha ũyũ wagĩrĩru, na ngĩcererwo mũno nĩ gũkorwo ndihotete gũthiĩ kwa guka ta ũrĩa ndamwĩrĩire nĩ ngũthiĩ kũrĩa All Cloud, na nĩ ndũmire Mofam na ngiuga guka orio kana nĩ ekwenda ndĩmũgũrĩre ng'ombe. Guka akiuga ndangĩhota ng'ombe tondũ wa magũrũ make na ũrĩa we akĩhana, no akiuga ona ingĩmũgũrĩra tũbũri twĩrĩ nĩ ekũhota gũthiĩ na kabũri agakoha na gakahe maĩ. Rĩu na mũndũ ũcio nĩ ekĩrega nĩ kwĩyaria, na koguo Mofam rĩu niĩ ndiĩ kana tũkũgũra mbũri gũkũ kana kwao ũka ũnjĩre, tondũ mũthuri ũyũ wendo ũyũ nĩ mũnene mũno, na nona guka ũyũ
haria ikarite araigwa githomo gukira inywe mwe guku tondu mutindaga thimu-ini tarora we haria ikaire ine riu kwanja ni guthikiria point no na rainama tiga one uria rainama ukona iyo ni hindi araigwa I name it tarora tiga one handu rainama kugira mbugu tiga one handu arathikiriria soka karuma hale riu nywe tofauti yake na inywe no kwa hiyo no kwa gairio na kanithano ndogirete ukana cia kuiga wiga tarora imuthuru ucio ni wendo munene muno na korwo ndui kuria mundu aruta kirathimo ni maundu ni tamariku tondu riu mundu toyo ngitumirwo video ino ni kuhoera atuhoyagira muthuru ucio no igwa eroragira nginya ni andikire guka ti mundu uthogaga TV ici cia kiriu cietagwo digital ni kinyaga handu igacenjia iga switch station tarora ine I name it I claim it and I take it ati aiga atia guka reke warikie ke haha abarikie guka kuringana na uria twakoretwo tukiaria nake na guka Kagombe ni aratwikire ndangihota kurora no ahote kurora mburi na guka ena mugunda wa eka 10 uguo ena kana bathi kangi katia kangirithirio mburi na ngoro ya mundu yenda kuheo kiria kwenda tondu tungiuga tumuhe ng'ombe ni gutwika murigo hari uguo bishop riu guka tondu ndiratoire ndirireirie njuke gwaku muno tunafungua duka saa ngapi kesho? Saa 5. Kufungua duka ni 1 hour. Saa 5 ugo monfa rucio no tuguthuke kwa muthuri uyu riu rucio Judges unipatie oe pick up yako gukanega kurehera mburi 10 ngakurehera mburi 10 na tondu wakwa ni Nyandarua ni njui mburi iria ire magwo gwitu ni mburi cia guoya rucio ngakurehera mburi ingi nengi mburi 10 gwikirire 800 na ndurume 2 ni undu wa haria au ndigotinda ngigitetirithia no wakenyita uguo rucio igikinya thaa 8 thaa 9 gwaku mucii wina ageni na nene ambiwe hiyo safari ni yeye nimeachia ipangwe. Judges na wewe pick up no wakigwa no wakuria gwitu home wewe pick up rucio kanitha no he mundu ati ndakenjetia mburi no woguo gukarauga ndari na kiugo kia mburi no patron ni amuhe 10,000 uguo wendo gucoka na ikuru urathie ndemi tugikinya rucio tugakora kiugo ithuĩ tuoka no kuingiria mburi tucirathimire guka ngoro yake ikene na iganire ona mburi icio arendaga hau ni hega kanitha awithe ti hega muthuri uyu arikiririe wega eni woguo reke patron amuhe kindu arafu ndungu guthuka ikumbi urehe mutu wa ngima na mutu wa ngano na igwa gukarauga cabaci ni onaga rimwe kwa hivyo asha mwenye yako hapo haraka akimbie the road store unga ya ugali na unga ya ngano kafagara very fast iretwe keinoke naguo mwanake ena munini ni akumenyora mugwibanga na guka mbeca icio cia kiuguri ndungiaga kuruta ngiri igire uciaini aya engineer Mukuha ako hapa
uka weri ni witagira uyu bao na ikuru na ndumui riu guka ikuna mbeo ya thimu mofam ndukamahana na mbeo ya thimu nake engineer mukuha ni ongerera guka 5,000. Aya wakanae America ni atumira ndungu 5,000 nake Judges okaha very fast nake Judges ni atumirwo 20,000 ni John and Grace all the way from America. More iro wega. Yes, Dr. Philip. Wonderful. Elias, Dr. Philip oiga guka arithiaga thibitari riria igwa guthie na ndaririhaga kwoguo consult each other kadi itu ekire payment mu rucio tugithie tugathira guka na kadi kwoguo guka mwaikara haria thi Dr. Philip ni aguka oe details ya guka athia mu register rucio tuke na kadi ina bia mwaka mugima atekuriha. Yes, man of God. Yes. Guka ni ukuhota kurithia nguku cia grade ni ukuhota kurithia nguku ni ukuhota kuiga tuguku twa matumbi mwanake uyu urona hau no we kanitha no kona maguru mana oiga tugiuka rucio gukurehera mburi nake ni agakurehera nguku ni ukumuhe irio cia kwambiriria na ni agakuhe irio cia kwambiriria wige tuguku hau turekagia matumbi 10 na maya matumbi 12 o muthenya macio githe tiuria withambe namo ni ke sine cia guka uyu ni mwanake uyu mwana no aguriai na no orangia tondu arenda ati ndimuhe mburi ni ari bia no arenda ati mburi cia gwakwa mugunda riu nake ri ni akurehera 3,000 ikia muhuko eni orera guka ngubange to nginya hunjia ambulance ni iganire kiu ni kihunjio kiiganu uyu etagwo mu bishop wa Ndarugo Mawe nona Ngai ni akunyonetie ukurutire thuti teno ndakwira ati roho ugeretera ati ndugu atene tuhanaine. Who are you? Nake ucio endagia mahiga ma gwaka nyumba etagwo mu bishop na mutumia wake ni ucio rugama ukakuone eni ucio na mutumia wake na ona makurehera 2,000 eni riu guthi wake kiugo wega wake muharati wega rucio na nie nyume njoe mutumia wakwa turehe mburi mundu ni muthomu muno etagwo Dr. Kibicho atumitwo guku athuthurie kandi na meciria makinyaniru na ni wega tondu kira kiratuma mahe doctorate ri githe tikio akorangika nie ni hetukite nake Dr. Kibicho ni akurehera 5,000 uyu nake ri atwendagiria kibikibi cia thitima guku etagwo mwarimu nake ni akuikiria namba-ini yaku 3,000 uyu nake ri etagwo ibu kana engineer wa kwirorera akamenya na akanyita nake ni akurehera 1,000 uyu nake niwe muhunjia waku tondu we riu haria witagwo online etagwo Pastor Frank na ni agwikirira ciringi 10,000 thimu-ini yaku uyu no muhunjia wa guku nake uyu mwana ketagwo Maina kwao ni Dida githe ndwe Dida haria wauma engineer customer woyu witagwo Muriithi ni agutumira 5,000 no uyu wacoka gwikirira 20,000 thimu-ini yaku riu nani ri ni ndoiga winuke iugaga cabaci rimwe ni wonaga rimwe gakaga mutu uyu witagwo Kabagara
Atu witagwo atia? Rai witagwo raha. Raha nĩyo ĩtagwo kabagara. Kabagara. Wĩtagwo kabagara. Ĩno nĩ kabagara ya ngima na ĩno nĩ kabagara ya ngano. Rĩu ũmũthĩ ndikaigue nĩ ũrĩte ngima wainũka. Ũrĩe kĩ? He kairĩtu ke haha wakũrara wakĩngara. Auga gwĩ kairĩtu ke haha. Gekũ? Gegũkũ? Rũgama. Rĩu nĩ wakĩona mũtu nĩ woka. Rĩu harĩa nĩ guka ũmũthĩ arĩa cabaci na etherwo ini. Ithe tiguo? Basi simpigie guka makofi mazuri. Na githĩ ti wega hoere guka matuko maingĩ ma gũtũra. Tondũ rĩu ithuĩ tũkĩrĩ maithe maitũ tuona maya nĩ tũkenaga tondũ nĩmo maithe maitũ. Githĩ tiguo? Kwa hivyo tuelekeze mikono na urehe maguta tuhake guka. Ikaro hau guka. Karo hau. Amen. Simuelekeze mikono hapa. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko maku moigaga we nĩ woheanaga ũingĩ wa matukũ.